ya kanua gakwa na merurumio iria yothe ingigea thiini wa ngoro citu ona meciria maitu irwetikirika niwe we Ngai witu ndumba itu ya ihiga o we mutukuri thiini wa Kristo Jesu mwathani witu. Amen. No tuikare thi. Ni gucokia ngatho kwi Ngai na kuri mutungatiri wa parish yanyu na session yanyu nĩũndũ wa kũnjĩtĩkĩria kũgĩa na mweke ũyũ. Njĩtagwo Ndoria na nĩ nyenda Jesũ tondũ wa kũnjiguĩra tha akĩnjohera mehia. Niĩ ndĩ wa presbytery ĩno nĩyo presbytery yakwa ya mũciĩ. Ĩno nĩyo presbytery yakwa ya mũciĩ. Ndaciarirwo gũkũ Magutu Gikuyu koguo ndikire muciĩ. Nĩ ndĩ mũtumia wĩtagwo Wanjirũ na nĩ anjĩra ndĩmũgeithie. Nĩ mwageithĩka. Nĩ arĩ na ciana imwe gĩkundi menacio na acio moima kuo amwe ao onao no manjĩra ndĩmũgeithie. Nĩ tũrigũ na hiũko na thayũ na kĩhoto na kuria na acio nĩo marĩ mũciĩ ihinda rĩrĩ. Ndiretĩtwo nĩgetha tũgĩe na mweke wa gũteretanga na arũme, na rĩu nĩ ndona atĩ arũme nĩ aingaingĩ gũkĩra arĩa ndĩronire hwaĩ. Ndamaturanĩra arĩa moima gĩthomo gĩa Gĩthũngũ na gĩkĩ, no nĩ tũkwenda kũharanĩria na inyuĩ arũme ngĩnyihagia mũno ati mwitikire gũtuĩka involved thĩinĩ wa ũtungata wa Ngai gũkũ nyũmba yake. Mutige gũikara haraya. Rĩu nĩ ndarũthĩrĩria praise and worship ndona kiumia gĩa Gĩthũngũ nĩ yuma na mũndũ ũmwe mũndũrũme. Rĩu ndiuma u kwaya arũme nĩ wona nĩ atare. Rĩu ndĩramũringĩrĩria arũme tigai gũikara kũraya na mwaikara kũraya nĩ mũrĩcoka mwambĩrĩrie kuga nĩ mũrahatĩkwo na no inyuĩ mũrehatĩka. Rĩu tũtigakĩũranwo na harĩa Ngai aragia na nĩ haha, tondũ wona twehera nĩ tũrĩkora tũtarĩ na handũ. Mũndũrũme aheagwo gĩtĩo na nĩ kũheithio aheithagio nĩ mũtumia. Reke ndũmĩre illustration ĩno. Ũngĩinũka ũtarĩ kĩndũ ũkuĩte ũthiĩ gwaku ndũrĩ na kĩndũ ũkuĩte, mũtumia one no gũka ũkĩte na moko nĩ matheri ndarona kĩndũ na ndarona ta harĩ na kĩrĩgĩrĩro thĩinĩ waku akũrora wega, nĩwe waragĩrio agakwĩra menyerera ndũgakinye ciana. Ũngĩoneka ta wĩna kanyamũ na harĩ kĩndũ ũkuĩte, hĩndĩ ĩyo nĩ ciana ciaragĩrio ikerwo eherera ithoguo njĩra. The situation is the same. The situation is the same. No kĩrĩa kĩmĩgarũraga nĩ mũkĩre wao wa kuta mũndũrũme. Rĩu no wega tũkĩmenyerere arũme tũtikae gũgĩikara na hau ũguo thutha mũno. Mwathani atũteithie na nĩ ndamũringĩrĩria tu mũno mũtuĩke active participants in the act of worship. Mutigetekere kuigwo na hau thutha. Nĩ njũĩ atĩ we live in a culture that is trying to tell us that there is hope in culture and our traditions. And I want to tell you that it is a lie. Cultures are good. Maũndũ ma ũndũire witũ nĩ mega, no makinyaga oro hau. O kwagĩra ũguo kũmenya wĩ wa mũhĩrĩga ũrĩkũ, kũmenya tata gwetagwo atĩa, mama gwetagwo atĩa. Maũndũ macio nĩ mega mũngĩgomana, no ndũkae gwĩciria nĩ harĩ ũtũũro ũrĩ thĩinĩ wa maũndũ macio. Rĩrĩa tũrarĩ haha na arũme hwaĩ, ndĩramerire korwo ũndũire nĩ ũteithagia bũrũri, andũ arĩa mangĩteithĩkĩte mũno nĩ ũndũire wao nĩ ũkabi, tondũ ũkabi nĩguo warĩ ene Nairobi na nĩ matũũragia ũndũire, no megwatĩrĩire ũndũire ũcio wa kũruithia atumia, kũrega gũtwara andũ cukuru, gũthoma matagũthoma, matindĩkĩtwo nĩ inyuĩ magakĩrio
Riu ungithie rungai ugikona mukabi we ohete cuka rungai kana kiserian ni ukunina ihinda iraihu. Na nie tondu ndathire kuo 1994 ririo ndasetorire ongata rungai, hindi yo twathie githeria ni twonaga ukabi, especially Thursdays. Umuthi thoko ya githeria yaragio Gikuyu. Watithie mwena uria ungi wa Isenya matindikitwo makambata biu o aria menyitireire ki unduire. Korwo unduire ni ugiteithagia nduri ni amangiteithikite muno ni ukabi, no riu matuikite tourist attraction. Undu uria munene matamburagwo naguo ni kuina mbere ya kamera, mahurwo mbica na meohete macuka makiragwo nio tradition. Riu inyue na inyue cokai matukai macukai-ini macio ma gitiri na to Gikuyu kiu, na mumenye ati gutire unduire uri waguna andu, tondu korwo ni ugunaga andu aria mangegunikite ni ukabi. No riu matire kindu marathio matindikitwo maroretio Tanzania. Wathie Ruitugito nginya rugongo rwa Ruitugito ni Gikuyu gikuo na Meru na Githii. Ni ndageire na mweke wa gutungata Thamburu. Ni ndakorwo ndi mutungatiri the entire of Maralal, the entire of Samburu County. Na ni njui uguo ndiroiga kundu kuria guthiete na mbere bururi uyu ni kuria missionary okire akirehe githomo na urigitani. Acio nio magiaga na mieke, no andu aitu ni marenda gucoka oku. Koguo arume ndamuthaitha mutikehere haha Ngai aragia, na ndiwe kana ni ngakorwo kuo, no tungithie na uguo turathie tukieheraga bururi witu no guthuka urithuka, tondu ni tukugia na roho uria uri thiini wa andu acio traditionists wa kuheo irio. Maheagwo irio year in year out, na niho turerekera o kahora kahora turatuika dependent. Andu mataheagwo irio, andu methomithagiria ciana, andu merutagira wira, turathie tugituagwo andu akwara ruhi. Ndamuthaitha andu aitu tutikae gwitikira uguo. God has blessed us, na no twethe mieke ya kuhota go progress tutuike Rio North Stars. Ciuria iria twagĩrĩirwo nĩ gwĩkorwo tũgĩteithia ciana citũ kwĩyũria nĩ ũrĩa ndege ĩthiagĩra rĩera-inĩ na gũtirĩ barabara. You can imagine that hatirĩ bara. But out of geography, we are able to use the compass. The compass gives way where there is no way. Koguo tugerie kwĩra ciana citũ ũguo. We must inscribe our names as a people thĩinĩ wa maũndũ marĩa magarũraga thĩ. Twĩyũrie mũndũ ũrĩa wathondekire light bulb etagwo Thomas Edison eciragia atĩa nigetha athondeke light bulb ya mbere. Nĩkĩ kĩu gĩokire mũtwe gĩa kuga atĩ filament no ĩbanwo ĩrute light? Tũrarĩ o haha ithuĩ matukũ matarĩ maingĩ rĩrĩa TV ya 21 inches ĩrakuagwo nĩ arũme ana, ĩrakoragwo na ihu na ĩgakorwo na iguku. Nĩ mũrakorereire TV icio? No rĩu TV ya 21 inches mũndũ akuaga kĩ wiki. Things are moving ahead na ithuĩ tũrenda gũcoka na kĩ na thutha. And there is so much progression that has happened. Mũndũ ũcio wathondekire TV etagwo atĩa? The first person, Paul Lipkov. Paul Lipkov nigetha ecirie ũhoro wa motion pictures no ituĩke transmitted. Nĩkĩ gĩathiaga na mbere mũtwe wake? Let us create curiosity in our children for a better future. The future is ahead, is not from where we have come. Bwana asifiwe. Maundu macio no kugarũrũka mareka atĩa? Maragarũrũka. Tumĩte na gũkũ thutha tuthiĩte na kĩ na mbere. Rĩu mũndũ angĩnjĩra njoke ũrĩa ndathomaga, ona ciana ciakwa ndĩciheaga rũgano, ngaciĩra ũrĩa ndathiaga cukuru magũrũ matheri, na ũrĩa ndagũrĩirwo ndawa ya mbere ndĩ class 6 na yarĩ achievement nene. Ndarĩkia kũmahe makanjũria atĩrĩrĩ, na hiyo story ulikuwa unatupea hili, unataka tukae kama wewe? Alume ndamuthaitha
Nĩ inyuĩ ngwarageria na ndirĩ na ũru ndĩrĩ na ũru arũme ona Jesu athakire na arũme makĩmwamba mũtĩ igũrũ kwoguo ndigũkĩenda gũgĩkĩria ũhoro ũcio hau. Ngwenda twarie kiugo kĩa Ngai na kiugo kĩa Ngai kĩrĩa ngwenda tũgayane nĩ njũĩ atĩ nĩ ndathũkia ndagĩka cigana ũna. Nĩ kiugo hete taito ya Biri na Gĩkũyũ nĩ Beerlahairoi, Ngai ũrĩa mũnyoni. Beerlahairoi, Ngai ũrĩa mũnyoni, the God who sees me. Bwana asifiwe sana. Ciana ciakwa nĩ cianganirie kwĩra ngĩhunjia kuga ĩra ũcio ũngĩ. Makĩnjĩra ĩyo nĩ abuse of intelligence tondũ andũ nĩ makoragwo maiguĩte. No makĩnjĩra maũndũ macio ndware gĩcagi na gũkũ nĩ gĩcagi. Kwoguo no wĩre ũcio mũrigainie Beerlahairoi. Tondũ gũkũ nĩ gĩcagi. Bwana asifiwe sana. Rũgano rũu twathomerwo nĩ rwa mũirĩtu warĩ ngombo wetagwo Hagari. Aheanĩtwo thĩinĩ wa nyũmba ya Ibrahimu kuma Misiri. Rĩrĩa Ibrahimu agerire Misiri, akĩĩra mũtumia wake ahenanie oiga nĩ mwarĩ wa nyina. Nake athiĩ kwa mũthamaki, mũthamaki agĩũkĩrĩrwo nĩ Ngai. Thĩinĩ wa ihũra rĩu akĩgeria kũingata Ibrahimu oime kwao, akĩmũhe ndũũru cia ng'ombe na cia mbũri na hamwe na ndungata irĩ ngombo cia andũ anja na arũme. Ũmwe wa arĩa maheanirwo marĩ ngombo arĩ Hagari. Na magĩgĩtwarananga na Ibrahimu na Sarai. Na magĩkinya handũ Sarai akĩambĩrĩria kũnoga nĩ gweterera. O ta ũrĩa rĩmwe Ngai atũheaga ciĩranĩro na tũkanoga nĩ gweterera ciĩranĩro irĩkũ. Icio tũkona Ngai taikarire mũno. Na in the process tũkambĩrĩria gwetha njĩra citũ cia gwĩteithia, cia kwĩbanga. Mũndũ mũũgĩ nĩ ebangaga. Tũkambĩrĩria gwetha plan citũ cia kwĩbanga. Kwoguo Sara arora akĩremwo nĩ gweterera Ngai ũrĩa wamwĩrĩte nĩ akagĩa kĩ? Mwana. Agĩthiĩ kwĩ mũthuriwe akĩmwĩra, ai niĩ ndarora. Ndirona tarĩ ũndũ njĩkĩte atĩa. Ndigarĩtie na ndirona ta ingĩgĩa mwana. He mathabu Mwathani atekire. Ndamenyire ndĩ wa mĩaka igana. Ndamenyire ũrĩa ũgĩkaho. Ndamenyire we onawe Ibrahimu ũrĩa ũhana. Rĩu kwoguo niĩ ndikwenda ũhoro, nĩ ndanoga nĩ gweterera. Agĩgĩthiĩ kũrĩ we ekĩra nganja akĩmwĩra, Jehova anagiria gũciara. Ndagũthaitha ũtonye harĩ mũirĩtu ũyũ Hagari, ũkome nake ahota kũgĩa mwana. Na agakĩmwĩra atĩ hihi no gũkorwo no kwĩhanda nĩ ũndũ wake. Mũbango wa Sara warĩ wa kũremwo nĩ gweterera Ngai. Na rĩu Hagari arĩ ngombo na ndorĩtio akĩheanwo. Akĩheanwo nyũmba ya Ibrahimu rĩ, ndoririo na Ibrahimu. Ndoririo nĩ onda yaheanĩtwo. Kwoguo ti kwĩyendera. Rĩu ningĩ ũhoro wa gũkomwo nake nĩ wabangĩrwo handũ hangĩ atarĩ. Ndanorio. Nĩ instructions cia kũheo nĩ Sara wathiĩ hau kĩanda. Akĩrwo rĩu we ũtonye ũkome na mũthee. You know, mũndũ ũratuĩka used, mũndũ ũrahũthĩrwo ndarĩ na say thĩinĩ wa ũhoro ũcio. We nĩ kwĩrwo. Ndiũĩ we ũngĩigua atĩa ũhoro-inĩ ũcio ũkĩrwo. Ngugaga thĩinĩ wa Gĩthũngũ handũ haha no hoke wega mũno harĩ ithuĩ arũme. Kũngĩtuĩka atĩ mama nĩ arĩnjĩraga wĩteithĩrie harĩ ũguo na hatigakorwo na ciũria rĩ. Hau anga no hatũke wega mũno ithuĩ arũme. Haha no hatũhende mũno. Kamũhari karĩa ithuĩ tũtendete mũno arũme. Kamũhari karĩa nyonaga biũ nĩ kahĩtirie nĩ gwĩkĩrwo kĩrĩkanĩro-inĩ niĩ. Ithuĩ ngĩaria handũ-inĩ harũme. Nĩ kamũhari karĩa koigaga atĩ Jusufu akĩũra. Nĩ ũraimagine ũkĩũra. Na nĩ mũndũ ũgũgwethaga ona tiwe. Ona rĩu au nĩ nyonaga nĩ horu mũno.
tondu mwathani ndakinya iguru ahota gukanjuria wagire kura niki tondu ni hale mundu ungi wekite atia urite koguo ndire na kigwatio no riu haha no hatuke wega korwo niguo hathiaga na riu Sara aikimwira githie Hagari ndoririo gutiare ciuria. She is being used and abused. Arikia guthie arikia gukomwo nake akigia nda na akigia nda agiciria riu nanie onanie ndina kamweke ga gwitinguria guku akimbiria kwaririo ni Sara akamuria riu hana weta ki ikunia nduri kindu uri bata guku ezina akiambiriria ku frustrate mundu uria wamuheanite ha master ndiyo uria mwariirie no kirikaniro kiroiga agikiriria kurorwo manyira ni Sara ngamena no ngimuona watuika guthio rowe ngeciria akiambiriria kuga niwe uguthie niwe gutari kindu ungirehe umithio guku ndugathenie nie nda yakwe kuite mbego ya muthuri uriku uyu Sara na niwe wari mwene mubango ni undu wa kwaga gweterera Ngai mubango ucio wake wa kwaga gweterera Ngai ukiambiriria gwika atia kumuthenia owe ukiambiriria kumuthenia na niwe wa ubangite agicoka kwi Ibrahimu athurire mwene twikoraga thina-ini tondu nie ni kubangirwo bangirwo riu ningi ni ndirabremwo ni maciaro ma maundu maria mekite atia mabangirwo agikinywo maguta Ibrahimu agikinywo maguta akiragwo riu no akiona uria guthiete inywa athuri ni moyo uria atumia matukinyaga maguta rimwe rimwe ugakorwo vio nduma nondo ndi mwenyina murigo ndimukoraga gakinjira riu no akiona mwariguo nona ici ni thaa cigana ndari aroka na riu gukiroro uguo ta gutari undu wikikite agukoro haha wambiriria guthoma kirikaniro kihoyaga ni wakiona ni thaa cigana koguo ta gukinywo maguta nigetha omwire ndiru nake uri okwe ukwenda arenda omwire ni weherera adiru nake weki kana ukimwira ni we okundiru no horo ucio niguo Ibrahimu akinyirwo maguta nginya agikimwira haya moko-ine maku oka maundu mari onirio Hagari she was greatly abused, she was greatly frustrated, she was greatly abused. Na agikinya handu agituika frustrated mundu utari na choice tiwe waigete ni arenda gukoma na Ibrahimu tiwe waigete ni arenda guka guko tiwe wekorire in this situation no ni ahuthirwo na riu ni aratekwo ta murigo wagirirwo ni kweherio riri ringi agiciria kura na riu hindi yo orite ari njira-ini kundu in a desert wiki kundu ataramenya kuri arathie ndarona muraika wa Ngai akimumirira muraika wa Ngai amumirira we wahuthiritwo uguo we wa abusetwo uguo we watuikite mistreated akanyararwo na agekwo maundu moru nginya ageciria kura hindi yo ararigwo gwika atia kuma haha mwathani akimumirira akimuria urorete ku where are you going na Gikuyuri aroria atiriri thiini wa kamwari thiini wa Gikuyu arorio atiriri agikimuria atiri we Hagari ndungata ya Sarai umako na wathie ku Sarai na akira muraika wa mwathani ona ihenya nie ni kura ndirora jehereire mujathi tondu ni athinitie muno Hagari ndamenyerete ciuria ndamenyerete kurio ni mundu ciuria amenyerete gwathwo amenyerete kwirwo she was constantly under instructions she was never used to being asked opinion yake ndiamataga mbere yo uguo gwiciritie ndiamataga she was somebody prone to abuse prone to use prone to be frustrated that her opinion didn't matter ndiye kani ule wekora in a situation opinion yaku is not wanted there na bata na rimwe ni wikoraga no wikore kundu ta kou ona mucii kuri ohikite ona kana kuri ohikanitie wikore opinion yaku it doesn't matter even in a family ya set up ugakora opinion yaku ndira matter no ugakoraga kaingi na kaingi we uri wa use
wewe wako tumwa mai, wewe wako wewe ukenda gwekwo, wewe wako receive instructions, not given opinion. Oguo niguo Hagari aikarite. Na hĩndĩ ari na thĩna-inĩ ũcio, arona mũndũ gũtarĩ mũthia, akiumĩrĩrwo nĩ Mwathani akĩmwĩra, nĩ njũĩ ũhoro waku, niĩ nĩnguonete, nĩngũgũkuonete. Ona hĩndĩ ĩyo warĩ o kũrĩa kwa Misiri rĩ, ũtathiĩte kwa Ibrahimu rĩ, no ndakuonete. Na rĩu wakinya kwa Ibrahimu no ndĩrakuonete. Na rĩu no ngũkuonete, ona rĩrĩa ũraheanĩtwo no ngũkuonete. O ũguo Nathanieli aroria Mwathani, ũnjũĩ atĩa? Angĩmwĩra na rĩrĩa uma rungu rwa mũtĩ ũtanetwo nĩ Filipu, no ngwĩkĩte atĩa? No ngũkũine. Nake Hagari akĩrwo, ndũire nguonete, nĩ nguonete. But God gives such a cruel instruction kuma hau. What would be seemingly very cruel? Akerwo rĩu nĩ ũgũcoka. Njoke kũ iherero? Ũgũcoka kũu gwa Sarai. Tondũ ndĩna wĩra nawe gwa Sarai, na ndĩna wĩra harĩ Sarai, harĩwe. Harĩ lessons Sarai akũran, na harĩ nawe lessons ũkũran. Na ndĩna kĩĩranĩro ngũkũhe, nĩ ũkuĩte kana. Na kana kau nĩ ũgagatua Ishmaeli. Ishmaeli nĩ kuga Ngai ũrĩa ũnjiguaga. The God who hears me. Nĩ ũgagatua Ngai ũrĩa ũnjiguaga. Na kana kau nĩ ngũkũhe ciĩranĩro ũhoro wako. Akĩheo ciĩranĩro nginya ũmũthĩ. Ciĩranĩro ici iria itũthĩnagia. Ona rĩu kwĩna mbara. Ona rĩu tũraria ona rĩu twĩna hena njogitano gatagatĩ ga kana gaka. Na ihe icio ingĩ 12 cia Ibrahimu. Iria cioimire cietagwo cia Israeli. Kare na mbara kahĩ gaka no kararũa. Tondũ nĩ kaheirwo promise you atĩ she will be like a wild donkey. Na Gĩkũyũ karerwo atĩrĩrĩ. Nĩ ngũgũthegeria mbeũ mũno, nayo ndĩgatarĩka nĩ ũndũ wa ũrĩa ingĩhĩte. Ona ningĩ mũraika wa Jehova akĩmwĩra atĩrĩrĩ, wĩna ihu, ũgaciara kahĩ, ũgatua Ishmaeli, nĩ ũndũ Jehova nĩ aiguĩrĩire ũrĩa ũnyarirĩtwo. Nako gagatuĩka mbũrũrũ ta ndigiri ya werũ. Andũ acio matũũraga werũ-inĩ. Na gatũũre kogitaga andũ othe, ona andũ othe magakogitega. Na ningĩ gagetũria mwena wa irathĩro wa ariũ a ithe acio angĩ. To the east. Ona rĩu no mũthiĩ mũrore mapu. Gakoragwo ha, kau karathĩnia andũ acio. Akĩrwo nĩ ndakũhe promise. Ndiũĩ Ngai angĩheana promise ya mũhĩrĩga ũcio nĩkĩ. No ndikwenda kũndwell in those things. No Hagari aheo promise yo akĩrwo rĩu wĩra nĩ gũcoka. You know, in the midst of her hopelessness, in the midst of her desperation, how Ngai amuonera amwĩra acoke, it seemed cruel. Gũcoka kũrĩ ũrĩa ũrakũ abuse. No rĩu agĩcoka, acokire ahanaine na Ibrahimu na Sara. Ndacokire o arĩ o ngombo. Acokire arĩ mũndũ mwĩrĩre kĩĩranĩro o ũndũ ũmwe na Ibrahimu na Sara. Atĩ kũingatwo gwake ũguo na kũnyararwo na gũthĩnio oimagara ũguo, Ngai agĩthiĩ akĩmũhe kĩĩranĩro o ta ũrĩa erĩire Ibrahimu na akĩrĩra Sara. Na in fact kĩĩranĩro gĩake gĩgĩtuĩka nĩ kĩa na ihenya gũkĩra gĩa Sara. Ezini Sara acokire gweterera mĩaka ĩngĩ 10 agĩkagĩa kana. Mĩaka 10 ĩngĩ ĩtatũ agĩkagĩa gake. Koguo kana karĩa getagwo Ishmael ben Abraham. Ishmael son of Abraham thĩinĩ wa Kĩyahudi. Ishmael ben Abraham kana karĩa getagwo mũriũ wa Ibrahimu mĩaka 10 nĩ karĩkũ? Na Ishmaeli ona rĩu Ithiramu rĩ insestaga nĩko gakũrũ. Mwana ũrĩa mũkũrũ wa Ibrahimu nĩ Ishmaeli. Na hau nĩ mandũ amenya ndwahota kũremwo nĩ gũkararia. You know, Sara agĩcoka rĩu maiganaine. Arĩ wa kĩĩranĩro agĩcoka akĩnyihia na agĩtũũra kũu. Na Tamaka nĩ akaingatwo rĩngĩ. Tamaka nĩ akaingatwo rĩngĩ. Na Ngai arĩ o njĩra-inĩ ya kũhingia kĩ? Ciĩranĩro. Bwana asifiwe sana.
Rũgano rũrũ nĩ rwitũ ithuĩ. Andũ arĩa tũngĩkorwo nĩ tũraigua tũrĩ abused, tũkaigua tũrĩ ahinyĩrĩrie, tũkaigua tũrĩ anyararare, tũkaigua tũrĩ arume, tũkaigua tũingatĩtwo mĩciĩ itũ, tũkaigua ta tũtaciarĩtwo wega, tũkaigua ta Mwathani tarĩ mwatũrekereirie, nĩ rwitũ hĩndĩ ĩyo tũrenda kũũra rwa kũririkanio atĩ ithuĩ Ngai no atuonaga, nĩwe Beerlahairoi, Ngai ũrĩa mũnyoni, Ngai ũrĩa ũnyonaga hĩndĩ ĩyo njũrĩte, Ngai ũrĩa ũnyonaga ona the used, the abused, the hopeless, nginyararagwo nĩ andũ arĩa angĩ othe. Ngai ũcio mũnyoni ũheaga ciĩranĩro ciake, nĩwe Ngai ũyũ. Bwana asifiwe. Ngai ũrĩa mũnyoni, Beerlahairoi. Na no ngwĩre atĩ o nawe rũgano rũrũ nĩ rwaku. Ũngĩkorwo wanekora hatĩka-inĩ, angĩkorwo nĩ ũraigua ta ũrĩ mũrekererie, angĩkorwo nĩ ũraigua ta wĩ hopeless thĩinĩ wa situation ĩrĩa ĩrĩ, angĩkorwo nĩ ũraigua ta ũrasubmit harĩ mũndũ ũtarakwenda, tondũ Hagari erwo agasubmit kũrĩ ũ? Kũrĩ mũndũ ũtaramwenda no mũhũthĩrĩte. Kaingĩ na kaingĩ atumia rĩmwe nĩ mekoraga situation-inĩ icio, ũgakora tu kũrĩ ũrĩ hoi, ona wagaria gwĩka atĩa, andũ arĩa wakorire kũu matirenda ũhoro waku. No athuri nao nĩo mekoraga thĩna-inĩ ta ũcio mũno, tondũ ũgekora mũndũ ũrĩa wokire ũragaria kuma ũũ, ũgakora hau naho nĩagwĩkĩrĩte mũgĩko, ũgĩthiĩ kumĩra mwena ũyũ ũngĩ naho nĩhekĩrirwo mũgĩko, na nĩarenda mũhĩtanie na andũ acio angĩ othe. Akoragwo nowe ũroiga. But even in those situations, when you feel edged out, Beerlahairoi, Ngai ũrĩa mũkuoni-rĩ, Ngai ũrĩa mũnyoni-rĩ, nĩ arona situation ĩrĩa ũrĩ thĩinĩ wayo. Bwana asifiwe. And he holds promise for you. Ena kĩĩranĩro gĩaku we, kiumanĩte na submission ĩyo atĩ Ngai ena kĩĩranĩro arakwĩrĩra gĩa gũgũthegeiria mbeũ, gĩa gũkũhe wega, gĩa gũkũhe kũũmĩrĩria, gĩa gũgũteithia matukũ macio maroka. Hagari ndatũraga arĩ ngombo, no Sara akĩririkanwo. Rũgano rwa Sara ti complete, rwa Hagari rũtarĩ ho. Bwana asifiwe sana. O ũguo noguo rũgano rwakwa na rwaku na rwa mũndũ ũcio ũngĩ, rũgano rwa a situation of hopelessness, ingĩkwenda gũkwĩra atĩ God sees you. He is Beerlahairoi, Ngai ũrĩa mũnyoni. Mwathani arogocwo. Ingĩrũgama haha ndĩmwĩre nĩ ndandĩkwo gũkama, ĩgũkama na ti ng'ombe ta icio cianyu mĩtikai. Avana nĩ ng'ombe one touch ĩrakamwo kilo 18, ĩmwe ĩkaima kilo 18. Ĩyo nĩyo ng'ombe ĩrĩa ndĩraria ũhoro wayo. Tũgokĩra thaa 9 nĩgetha andũ mageke atĩa? Magakome kũndũ kwĩheho mũno kũrĩa gwĩtagwo mairo 10 ũgĩthiĩ Chamata. Kũndũ kwĩheho mũno. Ndakamaga kũu. Hĩndĩ ndarĩ ikanga rĩa rori, hĩndĩ ĩyo ngĩagomanire na niĩ, ndũngĩenjendire ona ndũngĩeciririe ona no nduĩke bwana, ona niĩ ũngĩanjĩrire ndingĩtĩkia. Na niĩ nĩ njũĩ nama o ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo, korwo nĩ agacikwa barĩa mũkũngo othe merirwo magomane marehe mũriũ ũmwe atuĩke bwana, ti niĩ mangĩarehire. Ona korwo mami we mwene mami narĩ muoyo, mami no mũthiĩ mũmũcokerere mwamwona. Ona korwo nĩ mami we mwene wetirio mwana ũmwe, erwo thiĩ ũrehe mwana ũmwe tũmũtue bwana, niĩ ti niĩ ingĩatwarirwo. Na nĩ njũĩ ũguo nama 100%, na ndĩna itũmi ciakwa njiganu. Na tamaka he maũndũ mangĩ maingĩ itanamwĩra manjĩgie niĩ. Nĩ mũraigua wega. No Ngai ũcio nĩ Beerlahairoi, Ngai ũrĩa mũnyoni. Ona hĩndĩ ndarĩ na kairĩtu ndendaga kũhikia, na tũkĩbanga ũthoni, na tũkĩbanga ũthoni. Ũgĩkorwo wĩ wa Juma na mũmenye thimũ itiokĩte, tamaka ũgĩtĩrio mũthenya wena,
tondu ndahanaga mutino utarie wetereire handu hanike wandora uguo nawe korwo nowe ndungianyendire na niguo muthi nyendagwo ni ngero nyingi na hindi iyo wahota gwiciria we nduri na kiene hari Jehova ndukae kwi write off o kuu uri kieni-ini kiu uri na rurie na kuu ureciria gutire na hope. Beerlahairoi Ngai uria monyoni ni arakuona na no ari gwika wega. Bwana asifiwe sana. Riu no ni uyu ingimwira ni ndagucagia mugogoteni na maundu mangi maingi na no ni uyu hindi ndendagia matumbi ma boiro ma guthiururukia hindi o gutiokite teknolojia ici ire kuo cia kumekira iratathi-ini na baketi mundu akuaga oro uguo na tire mahoro gathio gatherukia ringi tutiamenyete ati mundu no akuyo uguo wale mahiu na he mundu umwe ndendagiria itumbi every single day Nyahururu town akoragwo handu kirabu ndathie uguo ni aguragira andu ta 5 koguo ni ndamwendete muno no mundu ucio ndathie kumwenderia itumbi agora riake anjiraga inamia mutwe waku haha ni waregire guthoma akaringithia itumbi riake mutwe wakwa nigetha ari unure riu last year ndirathiete uguo ngihituka Njororoko ndirona mundu thiteji ndiona mundu uyu anga ni ndimoi na ndiramba ndirahituka uguo ngiciragia mundu ucio no ndiramuririkana ndiragarura ngari ndiramugira ndona muthe ndona ta ngui ndeciria nguhe refuti tuthie wathie ku Nyahururu ndiramuria weri he ndimo haruta wira handithi na otha inyanya hingo ciothe ni wathiaga kunyua kirabu gietagwo Muthengera no guo ngwenda kumenya kana niwe aranjuria tondu we wiu ndangimwira ni waririkanaga mundu wa kwendagiria matumbi o muthenya ma boiro athiururukagia akoiga Ngai kari we ngikimuriririkania horo ucio wothe na ndatua kumuiga thi akinjira kana no ndimuhe meri ngimuhe ngiri. Beerlahairoi. Don't be lost in your frustration. Don't be lost in your hopelessness. Don't be lost in the moment ya gwiciria ati Ngai ndangihota gwika. Mwathani aromurathima. Ni twagucokeria ngatho Ngai ithe witu tuteithie gutuika ta uria ritwa riaku ringigocwo na rikumio na ututeithie we mutugoni kumenya ati uri na mubango na ciraniro ona iguru ria miturire itu ni undu wa Jesu Kristo muhonokia witu. Amen.